Mucemanio uyu niguo wa mbere gutabanio gikundi giki kia atongoria aya mategucemania gikaro-ini kimwe makirumirira mutaratara uyu niguo kuhingia watho wa thirikari kugitira gutambia murimu wa COVID-19. Koguo turarora maundu maria very essential nigetha mekike macio mangitwetereire COVID kana iguthira nigetha maybe August we can hold now tweke GSE iri full. Niguo gugatongoria igongona ria gucenjania matamu ma wathani wa kanitha uyu mwaka ukite, Paul Kariuki niwe ucaguritwo gutuika munini wa mwandiki mukaru na akaneo wabici, guku Robert Waihenya agithurwo gukorwo ari mwandiki munene no egweterera nginya mweri wa kana mwaka ukite riria akayukia wabici kurumirira watho wa kanitha uyu. Secretary General agathurwo mwaka umwe mbere, aharikia kuthurwo mwaka umwe mbere, GSE ikamwa appoint gutuika Secretary General designate kana Secretary General uroka ucio uroka athurwo gutuika Secretary General uroka ri kwarika hau agacoka agatwaro thukuru nigetha ahote kuthoma uhoro wa management. Hakiri uguo Presbytery 56 iria iri rungu rwa kanitha uyu itabanetie mucemanio uyu na njira ya kiriu na kuhitukia matua mao. Group icio ciothe ni irehaga report, mathibitari maitu ni marehaga report, university itu na college citu ni irehaga report thiini wa GSE. No ino was a special GSE that was mandated ni kiama gitagwo kia business committee nigetha yukerute wira uyu twaruta muthi ogere party ya wira ucio ungiarutirwo April. Wendi wa kanitha uyu ni thirikari kumakuruhania mibango-ini ya ugai na uheani wa uteithio ihinda-ini ria kuhurana na COVID-19 guku makiuria etikia ao aria mari mabururi maria kanitha itahingitwo kwimenyerera. Members itu merwo memenyerere moe makinya maria mangimateithia o makirumagira watho wa bururi wao nigetha korwo ni gwikira mask na gwithamba, the normal hygiene mameige nĩ ũndũ wa kwĩmenyerera maige makanitha maikare mucii, lakini kura nakuo tondu munene wa aroiga gutikahingo makanitha riu no nginya nao mathikiririe watho wa bururi ucio matikae kuingishana na thirikari. Atongoria a kanitha uyu uria utongoragio ni Moderator ari rungu rwa Secretary General mathiaga itena ria miaka 6 gugigekwo ithurano ingi. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Of the Deputy Secretary General